Comrades, ria, ria, comrades, ria, ria, comrades, ria. Nĩ gĩikaro kĩa atongoria thukuru cia university kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya makĩonania mathũgũta mao kũrũmĩrĩra ciĩko cia ũragani iria ithiĩte na mbere kuongerereka na njĩra nene cierekeirio mwana wa mũirĩtu. Na maroiga nĩ manogetio nĩ ciĩko cia airĩtu ao kũnyitwo kĩa hinya na mũthia kũragwo ta ng'ondu, makĩhĩta gwethana na oragani acio na kũmaruta mĩtugo. Mundu wothe uria ugukorwo akihuthira arutwo aitu macoka mahitaniria na kuu nja makamoraga, tukunyitana turi arutwo university tukamugira o haria ari tukamuthithia maguru tukimuhuraga njamiu nigetha matĩe arutwo a university. Nitunogete. Mĩeri ĩno yũkĩte o rĩrĩ bũrũri ũrathiĩ na mbere gũcakaya kumana na kuongerereka gwa ciĩko cia ũragani gũkĩrĩkana iratabanio nĩ arĩa manakorwo rĩmwe marĩ endwa. Tunogetwo kwanza ithuĩ arutwo arũme hĩndĩ ĩrĩa airĩtu aitũ arĩa tũreciria nĩo tũkahikia maranyitwo nĩ athuri aya makathiĩ makahũthĩrwo magacoka makoragwo. Arutwo ti ng'ombe kana mbũkũ kana ngũkũ ũkarenga ũkoraga tondũ nĩ mwahĩtania. Ithuĩ nĩ tũnogete na kĩu nĩ hakũnyita kahinda, nĩ gagũkinya kahinda kau tũthiĩ tũrĩ arutwo twĩrane maũndũ ma ma. Nĩ thikũ ĩmwe tu thutha wa Monica Kimani gũthikwo thutha wa kũragwo na njĩra ĩkĩriga, bamĩrĩ ĩgĩtigwo na mwĩhoko mũnene atĩ mũthenya ũmwe mũtabania wa gĩko kĩu ndĩgathiĩ atarĩ mũherithie. Mwĩkũĩrwo mũnene njama-inĩ ĩno arĩ Joseph Irũngũ ũrĩa kinyagia rĩu arĩ moko-inĩ ma borithi. Ũngĩ nĩ Sharon Otieno mũrutwo wa Rongo University ũrĩa woragirwo na njĩra ya kĩriga arĩ mũritũ njũragano ĩrĩa ĩkuruhanĩtio na gavana wa Migori Okoth Obado ũrĩa hamwe na ekũĩrwo angĩ marĩ rũmande o ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere. Nĩ ũnyamũ wa kĩrathi kĩa igũrũ mũno kuonwo ciana ititigĩtwo na thutha. Mũthenya wa iyo kairĩtu ka mĩaka 2 nĩ karoragirwo mwena wa Gatũndũ thutha wa kũnyitwo kĩa hinya na gũcoka gũikio irima rĩa kĩoro. Mĩeri 2 mĩhĩtũku kairĩtu ka ũkũrũ wa mĩaka 13 kuma Naikuru gĩcigo-inĩ kĩa Bahati nĩ konirwo koragĩtwo na gũteo mũgũnda-inĩ ũmwe thutha wa kũnyitwo kĩa hinya. Mĩeri 3 mĩhĩtũku kairĩtu ka ũkũrũ wa mĩaka 9 kuma Kĩgumo Murang'a nĩ kanyitirwo kĩa hinya na gũcoka kũragwo na njĩra ya gwĩtwo. Mweri ũcio mũtumia wa mĩaka 73 kuma itũũra rĩa Kĩgoro Maragwa Ridge akĩnyitwo kĩa hinya na thutha ũcio kũragwo. Ciĩko cia ũragani kũrĩ atumia ikĩonekana gũthiĩ na mbere kuongerera ũgwakia. Ũthuthuria kuma kwĩ borithi mwaka wa 2017 ũkĩonania namba ya arĩa moragĩtwo yarĩ 2778, arũme 1213 makĩrĩkana gũtabania ciĩko cia ũragani gũkĩringithanio na atumia arĩa marĩ 222.